labor and skills development. Mihango ya gutuma MBEU njithi guthie kuruta mawira mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ithiĩte na mbere kũnyitithio thing'a thutha wa mwandĩki MUKARU ministry-inĩ ya RIRIA SHADRACK MWADIME kugira ũhoro makĩria ma MBEU njithi igana rĩmwe rĩa marathiĩ wĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Othe aya matũmĩtwo mawĩra maya thutha wa kũrĩkĩrĩria mathomo ma rũhonge-inĩ rwa MBEU njithi bũrũri-inĩ rwa NIS. Ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria arĩa marĩkĩtie mathomo ma NIS nĩo marĩheagwo mĩeke ya mbere wona mawĩra maya meyumĩria. With all that is in you, go ye and conquer the world. Hizo boot zenyu ambazo mmekuwa mkizigonga hapa, mnazigonga na nguvu yenu yote, endeni mugonge dunia. Kazi ambayo utapata igonge na nguvu yako yote. You people, when you go there, like we are getting good results from the United Kingdom, we also want to get results good from you people. Let the G2G communication have good results about you. Ihinda-inĩ rĩu MWADIME nĩahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũrugũria mũbango mwerũ wa gũthaitĩra AKENYA othe marĩ mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja na makĩria kũmahotithia kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra njega na hũthũ matekũingĩra mĩtego-inĩ ya tũrĩa nĩme. We are trying to come up with a legal framework, by the way, to safeguard also the diaspora remittances. We are also trying to come up with a program together with the Kenya Investment Authority. The same program that they have had for athletes for a number of years, because many of these young people were wasting their money. They were earning millions, but they will end up wasting it. We want to come up with a similar program for you. MWADIME agĩthingata MBEU njithi ya kũhĩmbĩria bata wa kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ wona mathiĩ mawĩra maya nja wa bũrũri. Akiuga thirikari nĩ ĩharĩirie kũmanyitĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marĩkoragwo na mĩtũrĩre mĩega wona macokereria bũrũri-inĩ kuma mawĩra macio. We have already had discussions with Kenya Investment Authority concerning the same, so that when you come back home, the return on your investment will guarantee you a good livelihood, will guarantee you a good lifestyle for the rest of your life, because you will not remain young for an indefinite period of time. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi gĩa kerĩ thirikari yugĩire ũhoro magĩthiĩ mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja, kũrĩa hinyĩrĩirie atĩ ĩno noyo njĩra hũthũ ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ MBEU njithi bũrũri-inĩ arĩa mararĩkia mathukuru o mwaka. Just as a country we are being strategic about labor migration, you too as an individual, please be strategic. Remit that money back home. You are earning it in foreign exchange. When it is converted to Kenya shillings, it's a lot of money. And then invest wisely in accordance with the investment programs that will be coming up with. Ngirivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.